Nĩ ũndũ wa mogarũrũku mĩikarĩre-inĩ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ matukũ tũrĩ, aciari aingĩ nĩ marekora makĩgayana wĩra wa kũrera ciana ciao na airĩtu ona kana anake a wĩra. Rĩmwe aruti aya a wĩra matikoragwo na ũmenyo mũiganu wa kũmenya ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka rĩrĩa mwana atũngwo nĩ ũgwati o wothe marĩ oiki nyũmba. Mogwati maya no makorwo arĩ gũitwo nĩ irio kana iria, kũremwo nĩ kũhuhia, kũgurara ũru, kwaga kwĩigua gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Ũyũ nĩ mwaka wa 10 kuma Nelius Karanja ambĩrĩrie kũruta wĩra wa nyũmba kũrĩa kaingĩ akoragwo akĩrera ciana nini. Ti rĩmwe kana merĩ mogwati manakora ciana cia mũmwandĩki irĩ moko-inĩ make. Ndanakorwo na mwana wanaitwo nĩ irio na tondũ ndiũĩ ndiarĩ na that knowledge. Rĩu nĩ kũgeria kuoya mwana kũmũringaringa ndĩmũinamĩtie kũmũringaringa. Ĩno nĩ ndeto Eunice Wanza agereire akĩruta wĩra wa nyũmba, akiuga rĩmwe mwana no agurare ũru na mũmũreri age kũmenya, na makĩria rĩrĩa mwana aga kũrĩra. Akianguka unaweza tu enda, unachukua tu na unapeleka kwa kitanda, upeleka alale, unjui mambo za past aid nini nini, unjui, unapeleka mtoto analala, kumbe mtoto vile ameumia, unajua mtoto hajui kuongea. Sasa maisha ya mtoto iko mikononi mwako. Nĩ ũndũ wa itũmi ta ici nĩkĩo gĩkundi kĩa Blood Link Foundation gĩkinyĩirie areri a ciana mathomo ma first aid kana ũthaitĩri wa mbere thutha wa mũtino kũhanĩka. Nao arĩa makũnyoteire mathomo maya mekinyia kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral. Ũmwe wa maũndũ marĩa merutire nĩ kũrora kana mwana arĩ ũgwati-inĩ o wothe rĩrĩa arĩ toro na njĩra ya kũmũthũa kana kũmũgũtha hanini rũhĩ rwa ikinya. Wa kerĩ nĩ ũrĩa mwana agĩrĩire gũkomio ũrĩrĩ-inĩ, ũrĩa ũngĩ nĩ kũhe mwana mĩhũmũ rĩrĩa aga kwĩigua atanaguthũkio thibitarĩ. 8 9 10 1 2 3 4 5 6. Tũrarĩ na a very comprehensive program ya mĩtino ĩngĩhanĩka thĩinĩ wa nyũmba kana nja, na mĩtino ĩrĩa ĩkoragwo associated na mĩrimũ mwana angĩkorwo enayo. O tiga gũthaitĩra mogwati, areri aya nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma kuonia ciana wendo ta gũcinyita wega, gũcinĩra, gũcithikĩrĩria na gũciarĩria nĩguo ndũgũ yao ĩrũme. Ũrĩa ũkũnyita mwana, ũrĩa ũkwarĩria mwana, warĩria mwana mũkarorana nake maitho, ti kwarĩria mwana wĩna kũu wanagĩrĩre, tondũ rĩu nĩ ũgwĩkĩra mwana bia, na mwana ũyũ ona angĩgĩa kamũtino ndakũhota gũka gũkwĩra atĩ nĩ ndetema kana nĩ ndagũa. Thutha wa mathomo maya, Eunice na Nelius nĩ magunĩkire na njĩra nene. Ũndũ wothe ndathoma uma mwerũ harĩ niĩ, na nĩ ndakena nĩ kũmenya maũndũ macio mothe tondũ kũringana na Wanja Gĩkũmba, mũruti wa wĩra cukuru-inĩ ya ciana nini, harĩ bata macukuru gũtuĩria ũgima wa mwĩrĩ wa mwana agĩkinya kuoywo cukuru nĩguo arutani makamenya mabataro ma mwana o wothe. Hena bata mũno mũno kuona background ya illness, kũheo kandi ya insurance nĩgetha ũmenye harĩa ũgũtangĩkĩra mwana ũcio ona ihenya. O tiga tu gũteithĩrĩria areri a ciana marĩ arutani, aciari, airĩtu ona kana anake a wĩra, mathomo maya ma first aid nĩ monekanĩte magĩteithĩrĩria kũgirĩrĩria gĩkuũ ona kana kũgirĩrĩria ũgwati gũtherema rĩrĩa wahanĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.